Muthenya wa ira, Ngwataniro ya CORD nĩ ĩratabanirie mirurungano icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ya kũhamũrithia kamiti ya ithurano ya IEBC. IEBC must go. IEBC must go. IEBC must go. Ona gũtuĩka maroigĩte mirurungano ĩyo nĩ ya thayũ, andũ nĩ marateire mĩoyo, angĩ maratigwo makĩhonia nguraro ona indo irathũkangio. Angĩ marerĩkana atĩ mararathirwo nĩ maabitha a borithi. Kũrũmĩrĩra ũndũ ũcio, Ngwatanĩro ya CORD yugĩte atĩ ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũthitanga thirikari ya bũrũri, munene wa borithi oro hamwe na maabitha a borithi arĩa maroragirie andũ ona maraguraria angĩ. We are going to mount a criminal charge against the government spokesperson, Mr. Kiraide, for making alarming statements in respect of alleging that there were individuals planning to overthrow the government of Kenya. Moigĩte atĩ ngero ĩyo ĩragerirwo nĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ, noguo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩcirĩrwo igoti-inĩ rĩa ICC, kuona ihoto cia andũ nĩ iragararirwo. Oho, nĩ mahiũhĩte kũmenereria ũhoro wa kũorota rũrĩrĩ rwa Luo, gũgĩtuĩka atĩ amemba ruo nĩo maratumũra ngahĩha hĩndĩ ya maandamano ma kũhamũrithia kamĩtĩ ya IEBC. Some of the crimes that have been committed fall within the purview of international crimes. As you know, the International Crimes Act is part of the law of Kenya, and our lawyers will advise us whether we should go the route of international crimes or mount these prosecutions on the basis of the penal code offenses. Ciĩgiĩ IEBC, Ngwatanĩro ĩyo ya CORD nĩ yugĩte atĩ no magũthi na mbere na mirurungano ĩyo na makĩndĩkithia atĩ kwambĩrĩria kiumia-inĩ gĩũkĩte ĩrĩkoragwo ĩgĩtabanio thikũ 2 o kiumia nginyagia rĩrĩa kamĩtĩ ĩyo ya IEBC ĩkehera wabici-inĩ ciao, makiuga atĩ matigwĩtĩkĩra mendekithia kuma kũrĩ kamĩtĩ ya watho mbunge-inĩ ya bũrũri. We have agreed that the demonstrations will continue on Monday, and as the principal stated yesterday, for next week is going to be 2 demonstrations in a week. It will be Monday and Thursday. Nakĩo kĩama kĩa ene matatũ nĩ kĩmenereirie mirurungano ĩyo thutha wa ngari gũcinwo icigo-inĩ itiganĩte. Moigĩte matigwĩtĩkĩra andũ kũmathũkĩria wĩra wao, kuona kahinda-inĩ karĩa mirurungano ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ makoretwo magĩthiĩ hathara nene. We will not stand and watch our businesses brought down by few individuals. We are not violent, but we will protect our business. Agnes Macharia nĩ ũmwe wa arĩa ngari ciao iracinirwo mwena wa Mathare gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, na nĩ amenereirie gĩko kĩu, kuona atĩ ngari ĩyo nĩyo ĩrarĩ ũteithio wake. Niĩ ndĩracinĩirwo ngari Juja Road, Mathare. Ngari nĩ ya roni na ndĩna ruo rũingĩ mũno tondũ nĩyo tegemeo rangu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.